Nandaro mwana wa Alezingo kirima mbogo. Gikona kiria kingi. Icio nicio njikite ate. Koguo riria murahura siasa ingi. Wiyurie we. Riria waumagana na andu aku maumagana ri maroraga naku. Ni Naivasha gukuhi. Ni Ngong'u. Niku we na interest ciaku. No mutikae gwikaga siasa ihana tacio rimo ta gwi kundu ati ithuĩ turenda guthie na tutirenda guthie na bururi uri witu wothe ke tukorwo turi andu akunyitithania bururi tuwe pamoja wote makabila yote kwa sababu hata mtoto wako ujue ataenda taolewa na nani wewe unaweza kuwa promoted unaenda kwingine si ndio hii Kenya ni yetu yote. Na kwa hivyo wacha tuone tufanye bidii tuhakikishe nchi yetu iko na usalama. Mungu awabariki sana. Makofi mazuri ya Mheshimiwa Kirago. Very good. Turafundiria ati siasa iria tuguthi na mbere gwika tuthiete na mbere ni siasa cia kindu gitagwo gutuika selfish. Kwiyenda atiri urika siasa iria gwika atia iria kuguna ile tiguo utuikite selfish siasa iria kuguna nicio tugwika turete guthie na mbere sawa sawa. Haya sasa tuite Mheshimiwa wa Kiambaa, Mheshimiwa Kawanjiko, makofi ya Kawanjiko akisimama. Haya asante. Rari hoi. Asa rari hoi. Mko salama? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungieni mkono namna hii. Jipigeni makofi leo mmejitokezea. Asante. Karibu Mheshimiwa Muratha. Mheshimiwa Kahagara. Ugatuhea memo tene. Ugatuira rĩrĩa mũragetha heho tukiharĩria tondu muthe kuhana ni heho mũgwĩkaga atĩa ũmũthĩ nĩguo kuma hĩndĩ ya magetha ma heho tukeharĩria tũgagĩũka twĩharĩirie gwĩka atĩa ona ithuĩ atĩ ũmũthĩ gũtirĩ heho reke ithuĩ tũikare gwitũ na wa macukuru kũrĩa Kiambaa na Kabete aigua ũmũthĩ nĩguo gwĩkwega nginya nĩndĩraremwo nĩ gũkirĩrĩria tondũ mwĩrĩ nĩ ũrarega nĩraiga ũmũthĩ nĩ kwagĩa heho njuga nĩ andũ aya Mheshimiwa Kahagara tondũ committee ya security ona arĩa angĩ magethagĩrwo hardship allowance aya matetere babe mone hardship allowance aiko matura mũtũrĩre ũhana ũmacibu na mahedimeni na borithi magirite mena kuria Marakwet tondu kundu guku kwina heho no nitucokerie Ngai ngatho tondu ria nenega ithe itigwo Mheshimiwa wanyu ni murata wako muno ni mumwendete bio kana kuga murauga hau ni mumwendete ninda taragwikaga karamu na karatathi ngaigua barabara ndi turamutetagira muno angirariri uhoro wa bara ciarari ithuothe gutire mundu rahoya bara turakiraga tu turamenya garari gutire fa riu turamwira riu ya mukirie kanwa wathina guku gatheti rari kuria kungirari riu turamwira riu one hakuhi gutuhituka ni tondu raiga andu arari matonete bara kuma riria thirikari Kenya yombirwo gwe kundu gutari rami kana andu aku matari mona rami na Mheshimiwa ni akoretwo akimutetera muno thaici niona ndĩrona affordable housing ndaigua already mwena affordable housing ya 2.4 billion shillings iria igũka ciakwo gũkũ kwanyu rani kana iria irakwo gũkũ kwanyu rani mũthuri nĩ ageretie kana ndageretie nyũmba icio nĩ ciake kana nĩ cianyu nĩ tinyo aratetera no ageria gwĩka ũguo wothe rĩ na nĩho twanjĩrĩirie ũhoro wa affordable housing aiko nĩ gwakĩtwo nyũmba cia 2.4 kwina thoko ciakĩkĩte irathiĩ na mbere gũkũ kwanyu rari na ciakĩtwo nĩ Mheshimiwa Kahagara na Mheshimiwa William Ruto aĩkorwo kwina maĩ ndaigua rĩrĩ nĩ mekĩre aya maroka aĩkorwo kuna KMTC irako mũthuri ũcio nĩ ageretie kana ndageretie na ageria mũkamwĩra nĩ
one time. Muraiga na one time. Tiga kumaugera marauga na one time. Inye ngo marauga. Ura shuru tikina na miaka igana. Iri. Nile nyumba, Nile daika. Inye mutiri one time. Inye Adwara ni mutiri one time. Nile daika. Haya, nile daika. Inye muraiga muri yake. Virita. Siaka hagara. Eshia William Ruto. Inye muraiga tuta. Kia mapio. Adwa tuta. Nyonya ina guko adwa tuta. Nigetha oko ni kurengana ikiriria kwira. Turi wa utigai gutinda mukiuga ngake. Ibethi gore gatha twirane horo ama. Umuthe mheshimiwa atwitire twirane ma. Niguo. Twirane ma kana tuhenanie. Twirane ma. Hindi ya nyumba icio irako tondu no wega twirane. Na ciaca reke ngwire ciukaga ikarirumbuka ikarirumbuka. Tukaga kurora kiria giatumire tucagure mundu. Tukaga kurora kindu kiria twareherwo. Nyumba icio ciakwo hari. Andu aria megukorwo me owners a nyumba icio ni andu arari. Thoko icio ciakwo andu aria megukorwo aikowirwo curutikite miaka iri ya William Ruto. Tukinina miaka ingi 3 kahagararikia gwaka icio ni mugunda ukiaretha ningi nyumba ingi cianjiririo. Na njiraga andu guku kwa nyumba munyaka mutihana gwitu na Kabete na Gikuyu. Aitu na ni heana arugano muno. My mother atutigeire 100 by 100 only. Nemo tigwa cio ngimana na nyumba koinake. Niona kuhata ndingetikirio kuhata koinake tiga kugia nyumba. Weka atia kuhata no ni tondu wa wega wa Ngai na grace ya Ngai amia tudi. Twatigirwo broti ya igana kwa igana. We have 4 of us in our house. Koro he mundu wagire kuona utheri gwitu. Twage kuona twake nyumba inya ka protini kau kaigana kaigana. Tugire nyumba cigana 5. Kwa mutino muru ere mage kuteithia na cio ciage guteithika. Na cio ciake o hau. Iyo ni atuika Islam kana ti Islam. Ni atuika Islam. Na nigetha tuteithie bururi witu gie na security ya irio. Tondu riria andu mahuta umenye bururi ni urehaga insecurity. Tondu andu mahuta matiwe undu ungi. Nginya hindi ya Israeli ndio hindi andu mahutire makiria ki makiria mona ile mutiwe uguo. Tugiririria twanjia gufocus rucio rwa ciana citu rugakorwo ruhana atia. Aiko migunda tha ici andu mararenga nginya 50 by 50 makarengania. No nginya twanjia gu protect rucio rwa ciana na nikio tugire no nginya affordable housing ciako. Tondu twambata na iguru kahagara bataru fro 5 andu aria meguikara hau megukoma maikarite hiki imwe no uko kwina andu aingi makiria ma andu nyumba andu 700 kana 1000 tondu nyumba ina family mareherwo thibitari hau mareherwo mai hau mareherwo shopping hau ni twahota go control nigetha guku kungi tuhote gukuria irio tondu ria ugatuika gutire handu tungikuria irio ni twagia thina. No William Ruto ageria gwika uguo na kurora rucio rwa ciana ruhana atia tukamwira ni mata. Arauma hau. Ni twirane ma. Twirane ma. Arauka hindi githomo. Na githomo turari na very serious challenges. Arageria go fix githomo. For the first time, President Julia wandikite arimu aiki in the history of the Republic of Kenya. Etagwo William Samoei Ruto. Arandika cia arimu 76,000 na ni aratangathire 20,000 arimu angi mathie internship tukirikia mweri wa September. Nigetha ciana citu ikorwo na arimu aingi a gucithomithia. Nigetha ciana citu ciuhige tondu weheria wekira githomo no weherio kia muci. Tondu githomo nikio gituiganagia. No ageria gwika uguo gothe tukamwira ni tuthie na mbere. Thitiguo muraiga ni we one time. Ndukaigwe ina kuga uga ni nitiguo murauga. Kale ni ndiraiga tuthie na mbere. Oho tondu tugire twirane mo muthi no muthi turoka kwaria ndeto ciama. Ithui twandikwo wira taru ithui turarengwo na macibu mane turarengwo nyumba na gwicirio na mheshimiwa Kahangara akirikia ni kumu mobilize uri ona inyue aria matari nyumba ona koti yaku you make sure you own a house tondu nyumba icio ni nyumba rakirwo na ku register ni ciringi 200
Ithuĩ NHIF nawe muikari wa Arari ukiriha ciringi 500 ni Kawanjiku ndiraheirwo mucara ria mbere ria 800 no NHIF ni ndirarehaga 1,700. President araiga mundu ria wa Arari wendagia matumbi haria athukumaga ciringi 500 no mwisho wa mweri arehaga NHIF 500, mucara wake ni 10,000 peke yake. Ungika mathabu ma mbeca iria ni ndiraheo na contribution yakwa ya NHIF vis-a-vis mutumia uria wa Arari, ugakora mutumia wa Arari araruta mbeca nyingi ukira Kawanjiku. William araiga gutire wanda na wa mugongo. Whoever much is given, much is required. Araiga aca nitucokere andu aria meharia thi. Kawanjiku muthi ungiaria o mwisho wa mweri nengagwo 40,000 cia SHA 40,000 nigetha tuhote kugira mundu uri utari na haria thutha to create pool ya mbeca nyingi nigetha andu aria matari na insurance to make sure ni matuika on boarded.